njuge kuma macini ĩno yokire yarehirwo nĩ gavana mwaka wa 2019. So far tugikinya mweri wa gatatu 2021 nĩ tũrahotete gũthĩa ngunia 130 cia kahũa. Na tuga variation turauga nĩ kahũa ka lower grades, tũrageria kwambatia kana tũrageria kwambatĩria thogora wako ukinye thogora wa kahũa karĩa ke igũrũ, tũtegũthiĩ thĩinĩ wa auction. So nĩho tũrauga nginya hau tũkinyĩte nĩ tũhotete gũthĩa ngunia 130 na tũkahota kwenderia arĩmi kũringana na ũrĩa mahĩtũkĩtie thĩinĩ wa mũcemanio, na no tũratanya nĩ tũkwendia thoko cia nja. Na ndĩ mũrĩmi wa Mwĩrua kuma gĩthĩi kĩa Mĩtondo. Kuma hingo ĩrĩa macini ĩno yokire 2019 na nginyagia ũmũthĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ members, na makĩria mũno kuongerera kahũa gaitũ value na kuona nĩ tũkuona kahũa ga kwendia na nja thoko-inĩ na supermarket-inĩ iria thĩinĩ wa gũkũ gwitũ county ona nja ya county. So kĩniĩ nĩ ndĩrona nĩ benefit na njokerie ngatho county government nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ĩtũrutĩire. Ndĩ mũrĩmi wa kahũa wa Mwĩrua Society na ngathurwo kuma gĩthĩi gĩa Getuya mbanafta chairman wa Getuya kuma mahinda marĩa twareteirwo macini ĩno ya valuation. Mbere nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno na nĩ ũndũ thĩinĩ wa grading citũ cia kahũa nĩ tũbotaga grade iria citũ right grades tũkabota gũciĩka valuation na tũkabota kwenderia arĩmi aitũ, na ũndũ ũcio nĩ mawendete nĩ ma-embrace ũndũ ũcio mũno wa kũnyua kahũa na nĩ ũramakenia, na ũguo tũkauga thirikari itũ hasa ĩno ya county government kũbĩtũkĩra Her Excellency Madam Waigũrũ nĩ ĩratũpushĩra banene mũno kĩ kũmenyerera ũrĩmi witũ wa kahũa.